Divine Television Network USA is the best place to be. Nidakugeithia muno mwiroreri wa Divine Television Network USA na ngeithi cia mwathani ni gikeno kinene muno ni tondu wa muthenya uyu Ngai atuhete muthenya wa magegania. Ndenda gukunyita ugeni tabarira-ini no ya riri wa mutumia. Ino ni tabarira twaragiriria uhoro wa kuhe mutumia kirigiriro ona kumuhe hinya nigetha acokwo ni riri wake. Kaingĩ na kaingĩ rĩrĩa mutumia agĩa na mathĩna, rĩrĩa agĩa na challenges, riri wa mutumia ni weheraga na nikio gĩtũmi gĩa tabarira ĩno tugaga ni picking up the broken pieces as we find our identity in Christ. Koguo rĩrĩa twakwarĩria tukwale kuteithia woe icunjĩ icio watukangĩte no kemenya wĩ thĩinĩ wa Kristo. Na nikio muthenya wa umuthi ni muthenya wa mwanya, ndina mugeni wa mwanya, mugeni ndĩkĩte muno gukorwo nake no itanaingĩria mugeni ndirenda gukuhoya nyihĩte muno. Waingĩra mutambo-inĩ witũ wa YouTube, kindly like, share, ono comment, andika kaundu nigetha amenye ukiuma kuu. No ungirorera ucoke umeri kumenya atia uma kuo. Uguo ni ukuni encourage na hote gutambia ndumiriri ino. Wathie Facebook turi okuo ni ukuona Divine Television Network na no uthio like, no uthio comment, no undeithiririe gushare na Ngai ni egukurathima. Karibu sana tabarira-ini riri wa mutumia. Muthenya wa umuthi ndina mugeni wa mwanya. Mugeni ndĩkĩte muno atigĩte make mothe agoka gutucerera muciĩ wa kĩrĩgĩrĩro nigetha ahote kugayana na gutwĩkĩra hinya na nĩ gĩtĩo kinene muno. Ũrĩa ndĩnake ni President Deputy wa atumia a Baptist Kenya handu ya Arũma. Githĩ kĩu ti gĩtĩo kinene muno, atigĩte maũndũ make mothe agoka nigetha ahote kwaranĩria nawe. Nĩ mutumia wa mutungatĩri, ni mwarimu, ni muciari, ni mundu Ngai ahuthirite na njira nene muno. Ena ngũbia nyingĩ, nie ingĩheo ngũbia ta icio ndiũĩ ũrĩa ingĩka. Koguo ni mundu uhetwo tugi munene muno ni Ngai. Karibu sana Nelias. Yes, auntie. Nelias Wairimu Ndwati. Nitukenete muno ngucokerie ngatho ni undu wa gwitikira guka muciĩ wa Divine Television Network. Ni muciĩ wa kirigiriro. Tuheaga andu kirigiriro aria maraigua ta megukinya muico, aria maiguite ta mangienda kuma thĩ ĩno, tukamera ni kuri Ngai wa ihinda ringi. Ni undu ucio ni ngwenda gukunyita ugeni nigetha ugeithie mwiroreri na utwire about yourself hanini. Who is Nelias? Who is this Deputy President Kenya ngima? I mean, it feels so, it is really humbling me. Karibu sana. Mwiroreri wa Divine Television Network ni ndakugeithia meraho ino ya muthenya wa umuthi. Ni ngutia Ngai na ndimwambararie ni tondu ndaiuki undu uyu ari favor nene. Ni tondu uria ungwatite ugeni onake ni munene wakwa. Ni tondu thiini wa utungata wa kanitha wa Baptist area area jikaraga itura riakwa na makanitha maria mandigicĩirie niwo tutongoragia ta patron wa atumia. Amen. Na ni undu ucio ndi thiini wa gikaro giki na gitio giake na kugwatwo ugeni niwe na ndiraiyũkia undu ucio oro uguo ni tondu ni kirathimo. Amen. Ni akoretwo ari kirathimo hari nie kuma rĩrĩa ambĩrĩirie gututungata atumia thiini wa Mukumathi Association thiini wa Nyeri District kana county. Ni tuthiĩte kunene muno atumia mwena-inĩ wa kiroho ona agatũma cioneki citũ cia mũtũrĩre ũyũ ituĩke cia kwarama na kugĩa na mwĩhoko. Amen. Ni kĩheo Ngai atuhete na Ngai amũrathime. Wow. Thank you. Ngai amũrathime na muigue muri karibu tugithie na mbere. Amen. Wow. Thank you muno Ngai arogocwo. Amen. Na ni ndakenora ndaigua ndakinyiha. Hihi no nyende kumenya Nelias waciarĩirwo ku, hihi uri wa guku guciarwo na kurerwo mukuru-ini kana how did it happen? Okay. Ni aciari akwa kũringana ũrĩa manjĩrire rĩrĩa ndagĩtuĩkire wa kwĩmenya. Yeah.
manjirire ndaciarirwo kundu gwitagwo Muiga. Muiga rĩo gũkũ Nyeri. Muiga o ya Nyeri County. Okay. No haria ndemenyeire. Twaikaraga itura ritagwo Seremwai Estate. Iyo ni estate ya muthungu ya kahua. Tondu nikuo aciari akwa mandikitwo. Okay, no gũkũ Nyeri. O gũkũ Nyeri. Okay. Wow. Ugiki no gukura ndwakurire kũu Muiga. Tondu ni kwirwo werirwo. Ni kwirwo nderirwo. Koguo haria ndakinyire kwimenyera ndekorire ndi Seremwai Estate. Okay. Na kũu nikuo twakurire. Yes. Na nginyagia ngikinya kirathi ya standard 4. Na ndathomagira cukuru yetagwo Kirimara Primary School. Twakinya standard 4. Aciari akwa makigura kamugunda handu hetagwo scooter. Nyeri bado. O Nyeri bado. Kana Githwariga. Na kũu rũĩ-inĩ na kũu rũĩ rwa Chania. Tũgĩgĩcetwo kũu. Rĩu wakinya class 4 kũrĩa. Rĩu tũgĩgĩikara kũu tũkĩhamĩra kũu kuma Seremwai. Rĩu scooter. Scooter. Yes. Hariho haria hari haitũ. Okay. Ngĩgĩkũrĩra kũu. Ngĩthoma ngĩrĩkia standard 7. Ngĩka KCPE. Ngĩcoka ngĩingĩra cukuru ya Temple Road Secondary School. Yarĩ day school. Yes. Tondu aciari akwa matingĩahotire kũndwara boarding. Ona akwa nĩ ndahĩtũkĩte. Okay. Koguo nĩ wetĩtwo cukuru. Nĩ ndetĩtwo. No rĩu matiarĩ na ũhoti wa gũgũtwara kũu wetwo. Matingĩahotire. Okay. Ngĩthoma Temple Road nginyagia form 2. Ngĩka kĩgeranio gĩetagwo KJSE, Kenya Junior Secondary Certificate. Ndarĩkia gwĩka kĩgeranio kĩu, my brother ũrĩa mũkũrũ etagwo Ndirango, ona akorwo rĩu ndarĩ ho, nĩ ahurũkire na Mwathani. Ngai amũhurũkie ũhoro. Nĩonire nĩ njagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ thukuru wa boarding. Na akĩĩrutanĩria tondu akoretwo ambĩrĩria gũthũkũma. Na akĩndwara secondary. Akĩndwara tondu arutaga wĩra Kakamega. Akĩnjethera thukuru yetagwo Bunyore Girls. Na niĩ nĩkuo ndajoinire form 3. Wow. Ngĩthoma ngĩrĩkia form 4. Ngĩhĩtũka. Ngĩcoka o kuo. Ngĩka form 5 na form 6. Ngĩkĩrĩkia form 6. Wow. Warĩ mwana mũũgĩ. Reke njuge ndiarĩ mũũgĩ ũguo. No nĩ associataga ũgĩ wakwa kana gũ succeed gwakwa gĩthomo-inĩ na gwĩtigĩra Ngai. Tondu ndĩ thĩinĩ wa primary arĩa tũciaranĩirwo nao matũraga marehaga iheo. Na nĩ ndatũraga na thĩna mũingĩ mũno na kwĩmena. Nĩ kuona niĩ ndirĩ kĩheo ndingĩinũkia. Na nĩ ndathekagĩrĩrwo mũno. Na nĩ ndecokagia mũno. Na haria ndoneire comfort kana consolation nĩ rĩrĩa Mwathani anjĩtire gwake. Ndĩ kĩrathi gĩa form 2. Na hau nĩho confidence yakwa yambĩrĩirie gũcokera. Koguo wahonokire wĩ form 2. Ndahonokire ndĩ form 2. Ũrĩ kairĩtu kanini. Ndĩ kairĩtu kanini. Wow. Na kumanagia na hau nĩrĩo confidence yakwa ya mũtũrĩre yambĩrĩirie gũcoka. Amen. Na ngĩambĩrĩria kwĩona ndĩ mũndũ. Na Ngai akĩndeithia. Na akĩndeithia o kĩo kĩu kĩnini ndekĩraga gĩthomo-inĩ akĩhe success. Amen. Koguo ndagĩkinyire form 6. Ngĩcoka ndakĩrĩkia form 6 nĩ ndatigaririe mark ĩmwe thiĩ university. Koguo nĩ ũndũ wakwa wa gũkinya gĩkĩro kĩu ya university ndatigia mark ĩmwe. Nĩ ndathire college na ndathomeire Kagumo Teachers College. Ngĩka diploma ya education. Wow. Koguo rĩu wauma Bunyore woka rĩu ningĩ gũkũ. Kagumo ndĩrĩ gũkũ. Kagumo area Nyeri town. Okay. Rĩu nĩ warĩkia nĩ weka diploma. Weka diploma waima hau nĩ wacokire ũgĩthiĩ wĩra kana wekire atĩa? Nĩ ndandĩkirwo nĩ ndĩyo tũmaga college tũhetwo mawĩra mũndũ umaga
na iratathi rĩa gũkuonia kũrĩa ũrathiĩ. Okay. Wa warĩkia wathoma mĩaka igana? Twathomire mĩaka 2. Hĩndĩ itũ twathoma mĩaka 2. Okay, ũru warĩkia mĩaka 2 ũgatwarwo. Rĩu ũgũtwarwo primary kana ũgũtwarwo secondary? Twekaga twatwaragwo secondary. Tondũ kũringana na kĩwango kĩrĩa wathoma nĩ gĩa secondary. Nĩ gĩa secondary. Wow. Rĩu ũkiuma ũgĩthiĩ wĩra. Ngĩthiĩ wĩra. Gũkũ Nyĩrĩ. Gũkũ Nyĩrĩ cukuru ĩrĩ harĩa ĩtagwo Uthaya ĩtagwo Kĩagũthũ secondary. Kũu nĩkuo ndambire kũ-report ndauma college o ũguo. Ngĩthomithia mwaka ũmwe. Gĩcoka thutha wa mwaka ũmwe nĩ ũndũ wa ũtungata wa mũthuri. Tondũ nĩ wahikĩte? Nĩ ndahikire ngĩrĩkia college term ya mũico ĩrĩa tumaga nja gũthiĩ gwĩka practice nĩrĩo ndahikire. Koguo rĩu no gĩthi kwandĩkwo wĩra ũrandĩkwo wĩ mũhiku? Ndathire ngĩandĩkwo ndarĩ mũhiku. Wow. Rĩu koguo wathiĩ kũrĩa wĩ kairĩtu kanini? Ndĩ kanini mũno. Rĩu waingĩra kũu experience yarĩ atĩa waingĩra wĩ kairĩtu kanini secondary andũ matiragũ enjoy? Reke njuge wĩra ũyũ nĩ ũkoragwo ũtarĩ mũhũthũ ũguo, na especially harĩ mũndũ mũnini, tondũ arutwo arĩa wakora amwe marakuona ta ũrĩ wa rika rĩao. No nĩ njokagĩria Ngai ngatho nĩ tondũ ndaingĩrire wĩra ũyũ already ndĩna ngũbia ya mũtumia wa mũtungatĩri. Koguo nĩ ndaanire gĩtĩo kũrĩ arutwo gũkorwo ndĩ mũtumia wa mũtungatĩri, tondũ ti ũndũ ndahithaga, nĩ ũndũ ndendaga, ũndũ ũcio nĩ wangenagia. Koguo nĩ ndatũmaga mamenye kũhĩtũkĩra ngĩmathomithia oro na tũgĩtungata thĩinĩ wa Christian Union. Okay. Na kuma rĩu Kĩagũthũ boys, nĩ Kĩagũthũ boys? Kĩagũthũ secondary arĩ mixed. Okay. Ũthomithĩtie cukuru cigana thutha ũcio? Thutha ũcio thomithĩtio cukuru 2. Tondũ ndauma hau ndathire Mũkũra-inĩ boys ĩrĩa hĩndĩ ĩyo yetagwo Kĩangoma High School. Yarĩ thukuru ya imwana theri na yarĩ thukuru nene mũno. Ngĩgĩthomithia kuo, nĩ ndaikara kuo ihinda inene mũno, mĩaka mĩingĩ mũno, mĩaka 24. Nĩkuo ndereire ciana ciakwa, nĩkuo hereirwo, nĩkuo ndĩmarereire, makagimara makaumagara. Na ngĩigua Mwathani, nĩ hakinyire handũ ngĩigua Mwathani ũtugi wake igũrũ rĩakwa gũkorwo thĩinĩ wa cukuru ũcio nĩ mũthiru. Na ngĩigua biũ nĩ mũthiru, na ngĩkĩandĩkĩra mwandĩki wakwa TSC marũa, na ngĩmera nĩ ndĩraigua nĩ ndĩrenda gũcenjia station ĩyo, na matiamaĩrĩirie, makĩhe transfer na makĩndwara thukuru ĩrĩa ndendaga gũthiĩ ĩtagwo Kĩhũtĩ High School. Kĩhũtĩ na nokuo nginya rĩu ũkoragwo? Na nĩkuo ndĩ nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ. Wow, that is so good. Twĩna Deputy President wa atumia Baptist BCOK, Baptist Convention of Kenya, na nĩ rũgano rwake aratũhe kũrĩa oimĩte. Nĩ twaigua nĩ ahĩtũkĩte wega mũno, no aciari matingĩahotire kũmũthomithia, no nĩ ũndũ wa tha cia Ngai na gũkorwo anyitĩrĩire. She's a teacher today. Wow, that is very encouraging. Ndĩrenda tũcoke thutha hanini, tũcoke harĩa kĩhiko-inĩ. Wahikio nĩ mũtungatĩri, muonanĩra kanitha-inĩ hĩndĩ ĩno yothe ũrĩ o kanitha wa Baptist kana gwathire atĩa? No nyende kũigua story ĩyo, tondũ ũhoro wa kĩhiko gĩa tene ndũhanaine na wa ũmũthĩ. Ona ũrĩa andũ methana ndĩ na ũira mũiganu gũtiarĩ thimũ. Muonana atĩa ta tũhe rũgano rũu? Pastor, ũhoro wa mũtũrĩre wa mũndũ na especially ũhoro wa kĩhiko, na makĩria mũno ũngĩkorwo ũrĩ Ngai-inĩ, nĩ ũndũ ũkoragwo ũrĩ wa magegania. Na nginyagia ũmũthĩ njokagia meciria makwa na thutha, ngona Ngai nĩ wa magegania, na ũrĩa eragwo nĩ ekaga magegania nĩ ekaga. Niĩ reke njuge ndĩ mũirĩtu ndiarĩ na exposure ya maũndũ maingĩ, nĩ tondũ wa ndarĩ guoya mũingĩ mũno, no ndahonoka nĩ ndahanire ta mũndũ wahingũka maitho. Na ndereirwo kanitha-inĩ wa PCA nĩ aciari akwa, na ngĩkũra na ngĩrĩkia thukuru. Ndarĩkia thukuru nĩ ũndũ wa kũhonoka na gwetherera fellowship, andũ arĩa ndanyitanire nao arĩa marĩ mahonokete na marĩ na mũrigo wa kwenda Ngai mũno, nĩ mangucĩrĩirie mũno na marĩ a kanitha wa Baptist. Amwe ao nĩ mahurũkĩte, ta mwanake wetagwo Njĩra-inĩ, late Njĩra-inĩ, na arakuire arĩ pastor.
na kwĩrĩire US nĩkuo mathamire na family yake meka ũhiki. Andũ acio nĩ mangucĩrĩirie mũno ũhoro-inĩ wa ũtungata na magĩtũma ndĩrirĩrie gũtungata kana ndĩrirĩrie ngwatanĩro ya Baptist. Na ndarĩkia thukuru, ndarĩkia A level, nĩ ndajoinire kanitha wa Baptist na njĩra ĩyo ya ũrĩa andũ magucanagĩrĩria marĩ ethĩ ũyuthi-inĩ. Rĩu ona ngĩthoma college tondũ Kagumo ĩkĩrĩ o area ya Nyĩrĩ, andũ acio nĩo twathiaga nao ma crusades cia Baptist. Na Ngai nĩ mwega nĩ tondũ thĩinĩ wa camps nĩ twathiaga camps December every December twathiaga kanitha, twathiaga cukuru wa Nyeri Baptist. Ayuthi othe a Nyeri nĩkuo twacemanagia na tũrĩ kũu no kuo twakĩonanagĩra na nĩkuo ndoneirwo nĩkuo no ndonirwo tondũ nĩguo anjĩraga niĩ nĩkuo nĩkĩ wekaga nĩ warĩ na kũinithia kũhunjia mũno nĩ ndahunjagĩria andũ ethĩ onako ndarĩ o mwĩthĩ ona niĩ tondũ ndarĩ a bit mature kĩumri kana kĩmĩaka mĩaka yakwa yakĩrĩ o mĩnene nene gũkĩra arĩa twagĩkoragwo nao, gũkĩra arĩa twakĩrĩ a rika rĩmwe no aingĩ mũno marĩ rungu rwitũ. Koguo niĩ ũrĩa njĩraga nĩ kũnyona nyonire, nĩ ndainithagia, nĩ ndarĩ worshiper na anjĩraga kũu nĩkuo anyonĩire. Rĩu akuona kuma hau rĩ agĩkĩnjĩrirĩria akĩona kairĩtu karatungata Ngai kendete Ngai mũno akĩmenyaga kanini nako na akiuga anjĩraga erire mũndũ mwatirĩrĩ kairĩtu karĩa ngũhoya Ngai mũno anyitithanie nako nĩguo anjĩraga na noguo gwagĩthire. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe nĩ twaumire kampu na nĩ kũinũka twainũka gwitũ mũkũrũ-inĩ ndakĩnjĩrĩte meciria make ũrĩa aragĩciria nĩ kũinũka ndainũkaga gwitũ na akĩnjĩra nwende twaranĩrie nake na nĩ ndirikanaga twarũgamire nake stage ya Nyĩrĩ ĩrĩa ĩrĩ ngari cia mũkũrũ-inĩ na hau nĩho ambreakĩire meciria make no ũndũ ũcio ũkĩnditũhĩra mũno tondũ na ngĩmaka tondũ warĩ ũndũ itakĩiguĩte na kũu mbere wa mũndũ ũranjĩra atĩ nĩ aranyenda. Rĩu ndarigagwo ngũrutia kũ, maũndũ macio marutagio kũ, ngũmwĩra atĩa, ngĩmwĩra athiĩ nĩ tũrĩaranĩria. Hĩndĩ ĩyo athomaga Arusha seminary ya Baptist ya Arusha nĩkuo athomagĩra, nĩkuo ekagĩra theology. Rĩu ngĩkĩmwĩra nĩ tũrĩkĩaranĩria tũgĩgĩtigana ũguo na tondũ nĩ akĩnjĩtirie address ciakwa nĩ ndamũheire na agĩkĩandĩka marũa na rĩu nĩho ahotire kwĩ express wega o ũrĩa gwakĩ expressagwo hĩndĩ ĩyo na niĩ ngĩgĩcokia no niĩ ndamũrire tweterere Ngai na noguo gwagĩthire. Rĩu tũgĩkĩaranĩria na marũa tũkĩaranĩria na marũa nginya rĩa mũico rĩrĩa akĩhotire ngoro yakwa tondũ o ũrĩa mũini wa rwĩmbo arauga gũtiaga mũndũ ũrĩa ũrahehenja ngoro ya mũndũ nĩ akĩhehenjire ngoro yakwa na ngĩmwĩtĩkĩra. Ngai nĩ mwega. Rĩu mwendano marũa-inĩ tũtironana na marũa matũmwo marũa ihinda rĩigana magĩkaga kinya rĩigana atĩa ona mweri nĩ wathiraga magacoka magoka nĩ mwacoraga gakĩrĩa karĩtũrĩkĩte mũno arũguo matene makoragwo na gakoro na hagacorwo mũtari ũguo ũtũrĩkĩtie ngoro na full scarf nginya icio nginya ithano nĩ wathomaga ũgacokera kinya wĩtoro ũgokĩra kũmathoma tiga piũ ngakena nake nĩ njũĩ no taguo ngacoka ngekĩrĩrwo mbica hau tondũ ndiakĩmũĩ wega ngekĩrĩrwo mbica hau na niĩ yakwa ngamwĩkĩrĩra. Rĩu ũndũ ũcio wakĩrĩ mwega mũno. Rĩu ndagĩka ya mũthia rĩu mwakĩiguithania ũgĩkĩbanga gwĩka kĩhiko. Ndagĩka ya mũthia twakĩiguithania nĩ athire kũrĩ mũtungatĩri wake the late Pastor Kareithi no watungataga kanitha wa Kanunga by that time na niwe makĩrĩ rungu rwake mena arĩa mathiĩte nao seminary. Koguo nĩ athire kũrĩ we na akĩmwĩra nĩ onete mũirĩtu wa kũhikia na gĩkĩmwĩra mũtare what next tondũ nake ndakĩmenyaga what next. Koguo agĩkĩmwĩra anjĩte nĩgetha ũkĩanyone na agĩkĩnjĩta na ngĩthiĩ. Rĩu agũgwĩta na marũa
ehe okite hindi ya holiday ni maheagwo holiday ya ciumia 7 riu in that 7 weeks niliagiaga na ihinda ria gugika tu maundu twake koguo agikinjita mutungatiri agikinyona no ndiari mugeni kuri we tondu ni ndathia kuhunjia kanunga turi andu ethi ni twathia ma crusade na guku mukuri-ini tuokaga tumite o Nyeri koguo ndiari mugeni wow that's so nice ru mukibanga kihiko na mukinyitithanio tukibanga kihiko tukinyitithanio na kiari kigiginyano kinene muno kihiko gitu kiari kigiginyano kinene muno tondu one thing ni ndiari kindu ni hindi ndauma college ona ndiumite natigaire tamu imwe nake seminary na ndari kindu oh my god aciari nao aitu othe mari o level imwe level ri pio kanitha ici na youth aya muracera nao nao matire kanyamu ona no kugiginyana no Ngai ni mwega kihiko kiari githaka muno tondu riria twatangathire ni tugwika uhiki gutuikaga kurigana na record ya muhiki maria manekwo area ino hindi yo gutiagete no hiki ungi na kuu mbere wari na riri na wari no hotani munene to hiki witu tondu haria andu magiginyana ni hau niho Ngai okagira tondu mandiko moigaga hau uhinyanu-ini waku niho hinya wa Ngai wikagira ati wonekagira wow that is very encouraging no tukiariria muiritu wi haria na mwanake tukimwire wona ukigiginyana mutigecirie comment stay mutigecirie kuga rekere ni uikare kaba kugiginyana tondu Ngai ni onekaga wow that's very encouraging riu mwakihikania ni mwahikania urio cukuru ruhe cukuru no waingira no anjia guthomithia na mundu gwitwo pastor eto pastor Ndwati nake ni akinya ni arikia seminary hihi ni aingira kanitha-ini riu mwathie mwakorwo wi wira nake kanitha-ini andu atuika mutumia mutungatiri na ni mwakinya handu mwanjia kurathimwo na ciana kiuria hihi ngienda kuria ni atiriri ni tondu we mundu murathime ri na muthuri ri na we na wira ri na riu niturona Ngai ni agutwarite level ingi ri hihi no utwire uhotete atia gukorwo ki balance he hindi wakinya gokarituhirwo ni wira he hindi wakinya gokaigua mutungatiri ni arituhire muno ukoretwo ka experience kau kahana atia reke njuge tiga ni mwathani tiga ni kwambiriria na Ngai na agatwana nani tondu tikuga ati ni gukiagirira ngiagirire muno niguo rugendo ru rutikoretwo rwi ruhuthu ni rukoretwo rwi ruritu na tigo credit wa hindi ciothe tondu thiini wa rugendo gutiagaga hindi kuri kwega gutiagaga hindi kuri kuru niguo na reke njuge haria twambiriirie riu gutungata twambiriirie kanitha wetagwo wa Mukuru-ini Baptist Church that is back in 1987 na kanitha-ini ucio gutiari na nyumba ya mutungatiri koguo ni ithue twakomboraga nyumba ni ithue twerihagira renti tondu haria ithue twambiriirie utungata tiho Baptist mari muthenya wa umuthi tondu Baptist metikitie atungatiri marugamagirwo ni athungu koguo ni hakoragwo he haritu tondu ndirendwo support mutungatiri thiini wa huduma na ndugame na mucii wakwa na ndina ciana ndina muiritu wa wira ndina nyumba ndirariha renti ndina tigiti ndirariha ngithie wira na maundu mothe maria mari ma mutungatiri ni nie guarikira undu wothe wa family wari cianda-ini ciakwa undu ucio ndwari undu muhuthu na ndukoretwo ri undu muhuthu no ni ngutia Ngai tondu ria kiugo giake kiugaga Daudi aumbũrire na kanua gake ati ndari munini na riu ndi mukuru na ndiri ndona mwihoki Ngai atiganeirio niwe kana mwana wake akihoya mugate njira-ini ni nyonete mwathani ari uria eragwo ni Ngai muheani ari Ngai muheani ni tondu ndari atutiganiria koguo ni twambiriirie na hindi yo gutiari mishara atungatiri matiaheagwo mishara
nä ndirikanaga mucara wa mbere wa pastor wari ciringi 400 na nä kwaheagwo kanitha-inä na nä rona responsibilities icio ingä ciothe no Ngai nä mwega tondå njugaga no å korwo nä kä o atå gwatanithairie nake nä getha ndågamä rä re ndeithä nä Ngai å horo wa huduma ä yo koguo nä tå gä thiä te na nä atå kä rä tie ikä ro nyingä na hatikoretwo he hahå tondå kå balance muciĩ na mwä mutumia mutungatĩri na andå nä ma expectaga andå nä makorwo mana very high expectations wakorwo nä wetwo handå ũtungata-inĩ mũna rĩngĩ nĩ mũndũ ũrenda ũteithio aroraga kona kũrĩa angĩenda ũteithio nginya wa kĩmbeca nĩ kwa mwarimũ na nĩ mũtumia wa mũtungatĩri na nĩ nyũmba ya mũtungatĩri koguo ndĩngĩaga koguo akĩringaringa mũrango gwaku akoragwo akĩ-expect kĩrĩa arenda ũmũhe nginya ume nakĩo so kũhota kũ balance kũmiti demands icio cia andũ iria ikoragwo irĩ very high ũndũ ũcio ndũkoretwo ũrĩ mũhũthũ then oka nĩ kumagara mũtungatĩri akiuma mĩhumbĩre yake mĩhumbĩre ĩrĩa tũrehumba wona wathiĩ cukuru kuri uri andu mara expect ukorwo ukibehave ta mutumia wa mutungatiri it is not easy akorwo ni muruto arenda ahitio murekere tondu kirakirikaniro kirauga turekanagire na tutigatuanagire no ndu ucio ni ukoretwo uri murito ni urenda gu keep discipline ya muruto na ni urenda kurugama na kiugo undu ucio ndukoragwo uri uhoro muhuthu koguo uko strike a balance nigetha ukorwo ndurapendera na ni urenda guthondeka mundu uyu agatuika mundu muturire-ini wake na ni urenda kuiga kigo kia Ngai urugame na kio ria kiagiriire ni urenda ku present image ya mutumia wa mutungatiri it is not easy it takes the grace of God it takes the wisdom of God ku balance maundu macio mothe joke njuri atiriri Divine Television Network USA is the best place to be. We inspire, empower, and educate. We build and nurture community and transform our world by ministering to the needs of all people, bringing healing and wholeness to the hurting and heartbroken through the love of Christ. Divine Television Network USA. A place of hope.